ndamugeithia thini wa itoria mwathani Jesu nituikira mutambo-ini ini thaa mugwanja nigutigiraga githomo kiitio ikuike Ebeneza wagati gita kia hwaini no nikie miaraho koguo ngai mathime ni kuingira uria muigite mukite guku nigetha tunyitanire hamwe nitiracokeria ngatho ni tondu wa kumwona inyuothe wiki gathira mieri gathira ona miaka gathira turi hamwe ni kiama kia ngai koguo ni tugocera ngai koguo mahinda mani tuguthii mbere ya ngai tumuni thengiu ni tondu wa gutweka mweke kagera guko turi muoyo ni mweke tuhetwo ni ngai guko turi muoyo igero kana hino twikira twagire ni gwika tondu maita maingi twika maundu matari ni gwika na ni wega twakwo tukiuria ngai atumenyithie uria areciria na uria arenda nigetha tukawikaga ikuguo ni tukuhoya ngai nijue ngai no eguturathima so rekei tuhoye ngai ni twagucokeria ngatho na ni twagutia Murungu mwene hinya wothe makaga mindi we watumbire ona we watumenyete hira tutanakorwo twiho ngai ni twagukumia mahinda maya ni wega ni tondu wa guturumbuia guturiira na maitho maku maritha twakinya mahinda maya ni tondu wa wega waku ngai tutikinyite ha ni tondu twimenyagirira ngai ka turi andu ogi gukira aria angi ka tondu twihinya gukira andu aria angi no ni tondu tu utugi waku ni twakugatha na twarathima ritwa riaku ngai titharu ngai witu na wi mutugi na wi mwega na mahinda maya ni turakena na tukahappy mbere yaku ni kuona mawega maku ngai andu aingi ni mambiririe mwaka uyu nduthiite muno no angi matiriho mahinda maya angi ni marwarire mwaka uyu utari wanjiriria matari arwaru na angi mwathani makoretwo na maundu mangi maritu ni wega ni tondu ni tugiteire no gatumenyerera ni turacokeria ngatho ni tondu ona guturehe nyumba-ini yaku ngai ni wega ni tondu wa gutuiguira tha ni wega ni tondu wa thakame ya Jesu ni wega ni tondu watunyitithanirie hamwe andu ya mwathani ona wakwirire nigetha tukoragwo tukimenya rugero-ini ruru ni wega ni tondu wi mweku ngai na twacokia ngatho mahinda maya twi mbere yaku ngai twikuhoya andu othe magomanite haha mutambo-ini angi me micii angi me mawira-ini ungimarora na maitho maku maritha umakirire mehia mao ona maundu mamagerera mwathani umwe wao ungituika wa mwathani wa gucemania na andu acio ngai aria mena ndwari umahonie aria makuireirwo umahe thayu ona umahorerie aria angi mathinikanitio ni aria angi makoretwo ni mauru mangi ungituika tu wa kumahe thayu ona gucemania na mabatara mothe mao mwathani ririkana andu aku mwathani magigwite wi Zayuni ona mahinda maturoka mbere yaku ngai itikira gutuiguira tha na gututheria ona gutuhera tukiruta magongona matungiruta mwathani twikitikirite niwe ona ria mwathani meguthikiriria maiguire tha no muhere ngai ona ningi mwathani kiuke kingima kanuni ka ndungata yaku kingima kina hinya otora wa naguo hindi ria wombaga thi nigetha kigarure ona kihonokie ona gikure ni wega ni tondu wika maundu macio ngai tutongorie no toro waku nigetha mathimo maundu mothe tugika magika kuringana na ũngienda twike na nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twanacokia ngatho amen. O ringi ni thengio nĩ tondu wa kuingira mutambo-ini wa Ebeneza ni tuingiraga haha o kiumia na twitagwo Ebeneza Grace Worship Center na tukoragwo bũrũri wa Baltimore Maryland aria mangikorwo mokite America gucera no tumurie mũrĩũka gutucerera nigetha tunyitanire hamwe na ni tukenaga muno tuna ageni na ikondo na handu ha kurara ina kundu kuingi muno na kundu kwarie tondu mwathani aturutire kuria twaturaga rutie kundu kwarie mwathani rogocwo eri gutwinaga mahinda ma tene no nduinago nani ona mahinda maya ati ndakaire Jehova ndihatikaini akiruta kuu akindehe kundu kwarie ngihiterera Jehova ngiririirie agitikira kuigua ihoya riakwa mwathani rogocwo kuo no ikorwo wi handu hivi hatikaini kaira Jehova ni njune kuingira kiama no to guaga mbere uko wi guku na nduna handu ha uthomaga kana wikaraga turira thimu tikiaga tungika aithithi ni gutuika wa kugocu mahinda maya nigera kumwira service no cirathi na mbere na kanitha wirore kanitha-ini no rathi na mbere nginya thithete aikaga wega na ni njui hinda tucoka kuo ni muri no tiganu ni tondu Ngai ni mwega na ni muhogeku ningienda kuria wangatia o ikorwo wangatia wira-ini
no nyende tugeithie kana unyite ndugeni ikorwo wira-inĩ na ikorwo ndũrĩ hakuhĩ nĩingĩra kũnyita ugeni ndĩmwĩre mũigue mwĩ karibu na twĩtagwo Ebeneza. Mahinda maya nĩ tũgũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Petero. Nĩ marũa marĩa marĩkirwo nĩ mũtũmwo ũrĩa mwatũraga na Jesũ wetagwo Petero, na gũtuĩkaga Petero nĩwe Jesũ wendete mũno, ona gũtuĩka ningĩ andũ angĩ nĩmoigaga hihi nĩ Johana, tondũ Johana wetagwo mũtũmwo wa wendo, tondũ gũtirĩ handũ Jesũ athiaga Petero na ndagũkorwo ho mena Johana. Na Petero hĩndĩ ĩrĩa Jesũ akuire, ona hĩndĩ ĩrĩa atũraga, nĩ mũndũ warĩ ũrũme na nĩ warĩ mũkũrũ wao. Johana nĩwe warĩ mũnyinyi wao kana kĩhinga kĩmĩaka. Na Petero hĩndĩ ĩrĩa Jesũ akuire nĩ athire agĩceo nĩ Roho wa Ngai na akĩririkania maũndũ marĩa mothe Jesũ aragia, tondũ nĩ Roho wa Ngai ũtũririkanagia arĩa mathagia na igũrũ tutuaga. He quickens our spirit of understanding and remembrance. Na nĩ andĩkire maũndũ maingĩ mũno, ona agĩcoka akĩrutana maũndũ maingĩ mũno marĩa arutĩtwo kuma kwĩ Jesũ kana amenyete kuma kwĩ Jesũ. Na akĩandĩka atĩrĩ thĩinĩ wa marũa make ma mbere ma Petero wa mbere 5:6. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, mwĩnyihiei mwathĩkage nĩ guoko kwa Ngai kũrĩa kwĩ hinya, nĩgetha akamũtũgĩria hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya. Atĩ tũkenyihagia na twathĩkage nĩ guoko kwa Ngai. Koguo ũhoro wa kwĩnyihia na gwathĩkaga nĩ tondũ wa kwenda gwitũ, no nĩ ũndũ wa guoko kwa Ngai kũrĩa kũrĩ hinya. Na wona twenyihia na twathĩka, Ngai nake nĩ agatwambararia. Na nĩguo kũririkanagia andũ arĩa maragia kĩmoni rũcinĩ atĩ Ngai kũrathima na ũndũ tũkĩgani nĩ Ngai. Andũ mangĩ mangĩhĩtũka mangĩgĩa na degree meigaga reke ndĩmwĩre ndĩrekire, ndiathomaga njikĩtie magũrũ kĩraĩ, Mwathani arogocwo. No he andũ aingĩ mũno marathoma maikĩtie magũrũ kĩraĩ na nĩ marekire atĩa? Nĩ magũire. Angĩ mũndũ akagũra nyũmba makiuga reke ndĩmuonie njĩkaga, ndĩ mawĩra maigana 3. No ũkariganĩrwo atĩ he andũ angĩ me mawĩra 3 na mbirũ citiganaga. No kĩgerekano gĩgatwĩra atĩ tũkenyihia twĩ rungu nĩ tondũ wa guoko kwa Ngai. Wona Ngai akũhe wĩra, ona wĩra ũrarĩha wega nĩ tondũ wa guoko kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ kwĩ andũ aingĩ mũno athomu na mena qualification gũgũkĩra na matirĩ wĩra. Koguo wona wĩra ũkigaga Ngai nĩ arahire nĩ arahire wĩra. Nĩ ndahotire kũgũra gakari kega nĩ tondũ wa guoko kwa Ngai. Tondũ he andũ aingĩ makanika mathiaga kũgũra mũtoka, makinya mũciĩ makwa mũtoka ti mwega. No wengi ya gũteithia ũkona mũtoka mwega, ũkaũtwara mĩaka 10 ndĩrĩ wathũka, ũtwaraga tu gũcenjia na gwĩkĩra betũrũ, hatirĩ ũndũ ũngĩ. No andũ angĩ magũraga ngari ũkona kana mũtoka, matũraga ngereci maitagĩrĩra mbeca hau ũguo, nowe Ngai nĩ agũteithĩtie. Koguo wĩkore he kĩndũ wĩnakĩo ũkenyihia ũkĩiga nĩ na ũgathĩka na ũkĩiga nĩ tondũ wa guoko kwa Ngai. Koguo wĩkore he kĩndũ Ngai akũhete, reke tũkamũgocithia nakĩo na ũkamwĩra Mwathani nĩwe ũraheire, ti niĩ, ti tondũ ndĩna maitho mega, ti tondũ ritho rĩakwa rĩtirĩ njereri, ti tondũ ndĩ mũũgĩ, no nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Koguo ũguo nĩguo Mwathani egũtũririkanagia atĩ wona twenyihia nake Mwathani egũtwambararia. Tũtigakuaga atĩ nĩ tondũ wa ũũgĩ witũ. Nĩ gũkuonia mũndũ ũrĩa ndĩrahũthĩrire nĩkĩo itanakongwo, nĩ gũkuonia harĩa ũrĩa ndĩrekire nĩkĩo ndĩagereire kũndũ kũu. Tiwe ũrekire nĩkĩo ũrekire. Na wona wenyihia na hĩndĩ nĩ gũkwambararagia. Koguo wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Na tondũ rĩu nĩ tũingĩra gĩthomo-inĩ na gĩthomo gĩkĩ no ta ithomo iria ingĩ, mũndũ wothe witũ kana mũcirika wa Ebeneza tũmũririkanagia akaheana iheo cia kũringana na ũrĩa Ngai athiĩte akĩmũrathimaga. Na gĩko nĩ ũrĩhaga gĩcunjĩ 10 Biblia ĩtwĩraga atĩ nĩ kũrĩha mũndũ arĩhaga. You pay the tithe, you pay. Koguo nĩ kwatho wathĩtwo ũkarĩha. Na mũhunjia ũmwe watũhunjagĩria tene atũrire ũngĩrega kũruta gĩcunjĩ 10 Mwathani atigagĩrĩra no weka atĩa? No ũgakĩruta ũkĩeraga no ũtekwenda. Ũgathiĩ rĩngĩ ũikarĩte ũguo wagũra mũtoka wa mbathi kana wagũra rori
uigue nä rakurumanire na insurance irarega kå rä ha ino rä hataithio no rä hataithio kä rega no tekwe tondå mothe nä twega wona warä ha nake nä å kå gitä ra na gitä re kä gäatigara kuma gwä ciana na ciana ngi nä nyingä to ngigä na memenyi na må thwa ciana nä ngi nä nyingä må no ona andå nä ciana ngä andå no moke matue gwaku maiye kila kitu å gä thiä bengi tau gå tå thagä ra thimå ici nä å kora må ndå nä aingä rire thimå-inä yaku na arathiä aronoreria akaunti yothe yaku agä kora gå tirä kä ndå kana må tirä maigua andå magekä two guo no Ngai no tå gitagä atä tondå nä tå må no kå gitä ra indo citå koguo rekei hĩndĩ ĩrĩa tũrahe Ngai tũkamũhe tondũ tũmwendete no ti tondũ nĩ tũretigĩra gũthiĩ kwa ngoma. Hallelujah. We are not driven by fear, we are driven by love. Kana maũndũ maya matũtindĩkaga nĩ tondũ wa kwenda. Njũkaga gũgũcerera nĩ tondũ nĩ ngwendete, we ũnyendete kana ũhe aki nĩ tondũ nĩ wendete Ngai na nĩ ũnyendete na ũnyendete tondũ nĩ nyendete Ngai kana ũnyendete tondũ nĩ nyendete kĩrĩa we wendete. Hallelujah. Rekei tũheane ciugo cia indo iria tũbanga gũtute na ngoro citũ na nĩ tũheanaga na mũtambo nĩ ũkorwo we hau na nĩ ũrĩ mũtambo wĩtagwo PayPal no ingĩre mũtambo wa PayPal wandĩke paypal.me/Ebenezer77 waingĩra mũtambo-inĩ ũgĩka ũguo mbeca icio nĩ cigũtũkinyĩrĩra na nĩ njũĩ Ngai nĩ ũkũrathima. Na ũkorwo wĩna mũtambo-inĩ nĩ ũkoragwo na cash app no twandĩke EGW2 na wona wandĩka EGW2 cash app-inĩ mbeca icio nĩ cigũtũkinyĩrĩra na Ngai nĩ ũkũrathima. Na ũkorwo wĩna ceki na no wende gũtũma na ithandũkũ rĩa marũa ndũgatũme baribari, ndũgatũme mbeca baribari, wandĩke ceki no ũtũme ithandũkũ rĩa marũa wandĩke Ebenezer Grace Worship kana EGW2 na ithandũkũ ritũ rĩa marũa nĩ 9118 Berea Road, Baltimore, Maryland 21236. Na ũkorwo nĩ wende no ũkorwo na mbeca baribari no wende cio nĩ ĩmwe witũ na gũtũhũrĩra thimũ na nĩ tũkuona atĩ nĩ twacinyita nĩ ciatwarwo harĩ mbeca iria ingĩ cia kĩgĩna gĩa kanitha nĩgetha wĩra wake ũthiĩ na mbere. Koguo nĩguo amwe mũrathime na mwĩke wega. Ndiũĩ kana Wangatĩ nĩ wĩingĩrire, Wangatĩ nĩ wĩingĩrire we kuo? Karibu sana. Nĩngũgwĩtĩte kahinda gatarĩ kanene na ndakena nĩ gũkũigua mwambo waku, nĩ gũkũria ũnyite andũ ũgeni na njĩra nguhĩ no mere me karibu. Koguo kahinda kau nĩ gaku Wangatĩ. Amen. Twagĩrĩka mũno. Ona arĩa mũrĩ kũu nao ndamageithia, ona arĩa tũrĩ mĩciĩ no ndamũgeithia na ningĩ ndamwĩra karibu gĩthomo-inĩ kĩa hwaĩ-inĩ, mũke kwĩ Ngai wanyu nĩgetha kana Ngai witũ nĩgetha tũigue kiugo gĩake kĩa mathaa maya ma hwaĩ-inĩ. Na ndĩmwĩre ndĩna Jesũ no Mwathani nĩ mũhonokia na nĩndĩrakenera Ngai nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩho mwaka-inĩ ũyũ mwerũ ngĩtaranĩrio na andũ a Ngai arĩa mamwĩhokete na gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Tondũ akorwo nĩ andũ arĩa marĩ a tene ta Joshua nĩ augire tũthure, rĩu tũthurĩte Jesũ mwaka ũyũ wa mwerũ. Nĩ ũhoro mwega Ngai tũtwarane nake na nĩ twendaga na ithuĩ tũmwende tondũ augĩte kiugo gĩake kĩngĩikara thĩinĩ witũ na ithuĩ tũikare thĩinĩ wake tũhoyage kĩrĩa tũkwenda nĩ arĩtũheaga. Na rĩu nĩ twakĩhoire muoyo tũkĩhoya ũhoro wa kũmenyithia andũ ũhoro arĩa mataũĩ na tũgĩkenera arĩa matũmenyithirie na ithuĩ rĩrĩa tũtaũĩ. Na rĩu nĩ ihinda ritũ rĩa kũhunjia injiri tondũ nĩkĩo tũrĩ ho nĩgetha acio angĩ matoĩ mamenye, na nĩkĩo tũrĩ ho nĩgetha tuonererie ciana citũ njĩra nĩgetha tũkagaya ũthamaki ũyũ wa igũrũ tũrĩ hamwe nao. Tondũ rwĩmbo rugĩte kwĩna rũĩ rwa thakame na Imanueli mwene, no arĩa marikĩtio ho acio nĩo metĩkĩrĩtio maheane ũhoro ũcio tondũ njĩra ĩyo nĩ nyamũre na ĩkageragwo arĩa amwe. Na rĩu rũĩ rũu noruo rũtũtheragia mehia
tukauma mwelo itaratio yoke to Joshua nake kiando turai nigetha mamenya ngai ule amanukire bũrũri wa Misiri ihinda rĩrĩ reke itũthure riona rĩa ithe witũ na tũhote gũtungata ngai nake agĩtongorie tondũ nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Amen. Kani nĩngũiguĩte nĩũkuĩte andũ ũhoro wa kũruta iheo andũ nĩmagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nyũmba ya Ngai na mũhera na gũcokia ngatho tondũ nĩ kwa baba witũ ona mũndũ rĩu angiuma wĩra-inĩ ndangĩgĩthiĩ kwa mami wao oro ũguo kana kwa baba wake nĩamũtwaragĩra o kĩndũ nĩgetha naguo wĩra wa Ngai wenderee injiri yenderee. Bwana asifiwe. Amen. Thank you muno wagatie gĩkũrathime na gwĩke wega nĩtũnyitwo ũgeni rĩu nĩngũria na mũtũhe rwĩmbo tũkinye nĩgetha tũrute na tutanaruta nĩkũhani tondũ iheo na wona twarĩkia rwĩmbo rũu Pastor Beth nĩũka haha nĩgetha arehe kĩo kĩa Ngai ũreke tũhoe tondũ mĩkothi Ngai mwega na mũtugi nĩtũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhotithia ona gũka nyũmba-inĩ yaku ona gũtũhotithia gũkorwo tũrĩ muoyo mahinda maya nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩũtũhotithĩtie na nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩũtũhete favor ona gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ndũrĩrĩ Ngai tũkahota gũthũkũma tũkahota gũcokania kĩrĩa twĩna kĩo Ngai nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku nĩtwacokia ngatho nĩ tondũ andũ acio marutĩte ona andũ acio mararuta ona andũ acio mekũruta ũromaririkana Mwathani me hatĩka-inĩ kũrĩa mathũkũmaga biacara-inĩ ciao mawĩra-inĩ mao reke mangĩtuĩka tu wa kwendeka reke wĩra wao Mwathani ũgĩtuĩka wa kũrathimwo nĩwe reke kũrĩa guothe mangĩthiĩ kũrĩa guothe wĩra wao mangĩruta Mwathani ũkendeka nĩ andũ othe nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgatuĩka rĩa kũgocwo ĩtĩkĩra Mwathani kwamũra indo ici Mwathani ciheerwo nĩ mbeca ciaku ũno cirathime na wĩra cikũruta Mwathani ona guo ũrathime arĩa megũcirutithia wĩra ũmarathime ona arĩa maheana ũmarathime rathima ciana ciao athuri ao atumia ao ciana ciao arĩa maciarirwo nao kũrĩa guothe matindaga mawĩra mao othe Mwathani marathime Ngai nĩ wega nĩ tondũ twendete na nĩtũciria maũndũ mega na nĩtwacokia ngatho nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũhe nyina wa irimũ nĩgetha tũine tũkĩrehaga iheo citũ tũrehaga iheo citũ haha mbere nĩgetha Mwathani akona nĩ kwenda twĩyendeire tũtirehagĩra andũ gakabu nĩ tondũ mũndũ agakinyũkia agatwara nĩ tondũ wa kwĩyendera. Karibu sana. Buena Mwathani ona mele Ibra kenadai wa dekwa utadi ina mazerio yoga Nyai wakai aku yeko esikaro nangora kwande kwadaguka wakunarwa uhakianaja tarik yang mungkinnya Ingat heroilai Rajem saremudeni Kokoinim aku Bawa ungeda Rumah siraderos Yakusiono Kwaulio ikae kuarike bunyi tetugane kanane ikaokana ite apa yakinya yaguka Yeko gekai ko le la mura moa
ora butoria dona kuriuga Loka inagera Yesu muto yahone. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai na rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ, na nĩ wega tondũ kũrĩa twaciarirwo na Ngai agĩtũhe rũthiomi rũu. Amen. Mwathani amũrathime ona nĩ gũgĩũka. Amen. Nĩ ngũina rwĩmbo rwĩ haha, ngũina na 162 nyĩmbo cia kĩroho. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe oheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũthatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana wa coro, nĩũkahuo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, nĩigakũnjwo cieherio thĩ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũthiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa meru, ahũmbĩte mbara-inĩ maituri cia Nyaketa arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikanĩrĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ngũria nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ, mĩnjerũ ya gĩkeno nĩho tũgatũra. Kũu gũtirĩ kĩeha, gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Haleluya. Mũthenya nĩ ũrakinya tũkainĩre Jesũ mũnene wa thayũ tũkĩmuonaga. No rĩu tũkwaria maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩka nĩgetha tũharĩrĩrie hĩndĩ ĩyo ya mũthenya ũcio. Haleluya. Mwathani nĩ ndakũgathana, nĩ ndakwambararia ndĩ mbere yaku. Ihinda rĩrĩ Ngai witũ nĩ kũhoya ndahoya atĩ niĩ ndĩrocoka kũnyiha mũno nĩgetha we ũcoke kũneneha. Nĩ ndakũhoya Ngai ona ihinda rĩrĩ ngĩrũgama mbere ya andũ aku Baba, ũmarĩrie kiugo gĩaku Jehova. Ndahoera meciria makwa na kanua gakwa matuĩke cia gwĩtĩkĩrĩka nĩwe, na nĩgetha kiugo gĩothe kĩngiuma gĩkorwo nĩ kĩrĩa ũrarĩria andũ aku Jehova. Ngai witũ nĩ kũraga ndaregana na maroho marĩa mothe mokaga gũtangatanga, marĩa mokaga gũthũkia ndeto iria ciothe tũraria. Ngai witũ mahinda-inĩ maya nĩ gũkania ndakania ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wa mũthingu nĩ ndahoera andũ aku na magĩcoka gũthikĩrĩria kiugo gĩaku Ngai, ũroke mahingũra matũ nĩgetha makũigue. Ngai wakwa ciugo iria ingĩremwo nĩ gũtarĩria, ũroke matarĩria nĩ ũndũ Roho Mũtheru ehana nĩgetha matarĩrie Jehova. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku nĩ ũndũ twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Nĩ ngũmenya andũ othe nĩ maramenya rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa tũkinyĩte mahinda ma kwĩhoya na kwĩhinga. Thikũ 21 gĩkĩ nĩ kiumia gitũ kĩa mbere, twanina thikũ 7 ũmũthĩ na nĩ twatigia thikũ ingĩ 14. Mwathani agocwo. Na rĩu andũ ta ũrĩa muonete, onakorwo no nemwo nĩ gũgĩtarĩria maũndũ maingĩ kana nemwo nĩ kwandĩka maũndũ maingĩ, basi yao mũthenya nĩ ndĩramũtũmĩra gwa Gĩkũyũ mũtambo-inĩ nĩgetha mũkamenya kamũhari karĩa tũrarũgama nako mũthenya ũcio, na kana nĩ atĩa tũreka mũthenya ũcio. Koguo nĩ ingĩmũhoya o mũrorage na nĩgetha mũgathoma, ndigagĩtuĩkage ndĩraikio gũikia na gũtirĩ mũndũ ũrathoma.
mwathani amurathime umuthi kiugo kiria ndirenda tuthome ndirenda twarie uhoro wa gucaria Jehova uhoro wa gucaria Jehova mwaka wa 2021 ucio niguo uhoro uria tugukorwo tukiaria muthenya wa umuthi na ni ngwenda twambiririe guthoma na ibuku ria Jeremia 29 na andu aingi mahinda maria ndagweta Jeremia 29 ni njui o mundu meciria make ni matengera hari kamuhari ka 11 tondu kau niko ithuothe tui niko kamuhari karia twaragia uhoro wako muno maita maingi na riu umuthi warikia guthoma kamuhari kau ga 11 gwenda tuthie tuone kamuhari ga 12 na 13 angwiciria ni kana ni gukigira miwani agikorwo ni nyandikitwe na mbato nini makiria tuguthoma Jeremia 29 na kamuhari tukwambiriria kau ga 12 na tuthome nginya ga 13 na nimo kangaira na nimo kangayagira na mucoke kuinamirira muhoe na nie ni ngamuigua ningi nimo nongoragia na mukanyona o hindi iria mugakorwo munongoretie na ngoro yanyu yothe mwathani aroiga ni tukamurongoria kumurongoria ngugiciria no kuo kumucaria kana gucaria uthio wa Ngai ni tukamurongoria na ithuĩ ni tukamuona na itanatariria gwenda tuthie ibuku ria Thaburi tuguthoma ibuku ria Thaburi 50 Thaburi 50 gucia nigithire kahora muno Thaburi 50 na tuguthoma kamuhari ga 15 ningi muthenya uria ukona minyamaro ngaira na ningaguthara hario nawe ukingose Thaburi 145 kwambiriria na guthoma kamuhari ga 19 andu aria amwetigiri ni amekagira uria mekwenda ona ni aiguaga kiriro kiao akamahonokia mwathani arogocwo undu uria ndirenda twicirie ni uhoro wa kurongoria Jehova kana wa gucaria uthio wa Jehova ni tondu uguo niguo twaigua kiugo kia Ngai gikiuga ati andu na mahinda maya ni mararia uhoro wa uria Ngai egucokaniriria kana egucokia kiria kiurite ni turamenya ura mwaka wa uyu urathirire wa 2220 urari na thina maingi na nginya andu aingi marorwo ni maundu maingi na andu aingi magate nginya biashara ciao andu aingi nginya magate andu ao andu aingi nginya ni gukoretwo na mathina ma mithemba yothe na ni kuri na kwirano ati Ngai witu ni eguka gucokia kiria giothe kiritwo ni tumauru no riu kiugo kia Ngai gikiri haha ati tugicokagirio kiria giothe tungicokerio mwaka uyu Ngai ndirahoyaga Ngai ni ati Ngai aranyonie mwaka ni mwaka waria metanitio na Ngai macarie na mamathe na marongorie uthio wa Jehova na riu mwathani gutire undu ona umwe kana mwathani ni eraniire na akerira andu ake ati we ni agacoke mangimucokerera ni akamahonia mangicoka kuri we na ngoro yao yothe mamucokerera na ngoro yao yothe ibuku ria Thaburi twathoma ati ni ukanjita kana ni ukangaira wi thina-ini na nie ni ngaguteithura thina-ini ucio
nĩngakuhonokia kuma thĩna ũcio waku nawe ũkĩngose kiugo nĩ atĩrĩrĩ mwathani nĩagakuhonokia nĩ ũndũ kĩ nĩgetha nawe ũmũgoce mwathani arogocwo maũndũ marĩa Ngai atũhonoketie thĩinĩ wamo ihinda rĩrĩ nĩtũĩ Ngai nĩatwĩkĩte wega gũtirĩ mũndũ ũngiuga ndekĩtwo wega nĩ Ngai nĩ tondũ tũmũrongoretie na tũkamuona mĩrimũ ĩgoka na agatũgitĩra ũru mũingĩ ũgoka na agatũgitĩra ona ta rĩrĩa kũrathiĩtwo DC no Ngai ũngĩagiririe andũ acio moke na matũkore njĩra-inĩ na matũhure nĩ tondũ nĩtũgitĩrĩtwo nĩ Ngai tũkĩrĩ na gĩtũmi gĩothe gĩa gũcokeria Ngai ngatho na rĩu nakĩo thaburi ya 145 twathoma atĩ mwathani aroiga atĩ nĩakahingia wendo wa ngoro citũ arĩa tũmwĩtigĩrĩte mwathani arogocwo arĩa mamũrĩragĩra nĩakaigua kĩrĩro kĩao na mahonokie rĩu no ndĩmwĩre atĩ gũtirĩ ũhoro wa kũhonokio nĩ Ngai gũtirĩ ũhoro wa gũtharwo ũgwati-inĩ hatarĩ na ũhoro wa kwĩrira mehia na hatarĩ na ũhoro wa gũcaria Ngai na no nyende ngwĩre o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ kũrĩa ũngĩkorwo ũgĩikara maũndũ-inĩ marĩa ũngĩkorwo wĩ namo akorwo we wĩ mwĩtigĩri Ngai akorwo we nĩ ũracaria ũthiũ wa Ngai na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe gũtiramakania harĩa ũgũkorwo ũrĩ nĩ tondũ na Ngai nĩegũkũigua o harĩa ũrĩ wamwĩta na wamũkanĩra rĩrĩa ũngĩkinya magomano-inĩ ma njĩra ndiũĩ kana nĩ waneka maũndũ rĩmwe ũgakora nĩ wekora magomano-inĩ ma njĩra magomano-inĩ ma njĩra handũ ũtaramenya ũrĩa ũgwĩka magomano-inĩ ma njĩra ũtaramenya kana nĩ gũthiĩ kana nĩ gũcoka na Ngai aroiga ihinda rĩu wĩ magomano-inĩ ma njĩra ũkamwĩta na ũmũkaĩre nake nĩagakũigua na ndeto iria ũgakorwo ũkĩmũhoya nacio wakorwo nĩ ũmũcarĩtie na ngoro yothe nĩagakũigua no nyende twandĩke mabuku mamwe to mamwe ndigũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo 8 kamũhari ga 17 ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ mwathani nĩendete arĩa mamwendete na arĩa mamũcaragia na kĩo mwathani arogocwo arĩa mamũcaragia atĩ nĩendete arĩa mamwendete na arĩa mamũcaragia na kĩo kamũhari ga 18 gakoiga atĩrĩrĩ ũtonga na gĩtĩo irĩ hamwe nake mwathani arogocwo ũtonga na gĩtĩo nĩcio maũndũ marĩa andũ athĩ makoragwo magĩcaria andũ athĩ no makũrage igũrũ rĩa kwenda kũgĩa na gĩtĩo andũ athĩ ndũgakorwo harĩa marĩ nĩgetha maikarĩre gĩtĩ kĩu no makũrage magĩcaria gĩtĩo andũ athĩ magĩcaria ũtonga gũtirĩ ũndũ matangĩka no rĩu kiugo kĩa Ngai kĩuga atĩ gĩtĩo na nginya ũtonga igoragwo moko-inĩ ma Jehova na kwoguo angĩkorwo ithuĩ nĩtũgũcaria ũthiũ wa Jehova na tuonekanĩrwo nĩ Jehova indo iria ciothe irĩ thĩinĩ wake nĩ citũ mwathani arogocwo rĩu kwoguo kĩrĩa tũrabatarania ithuĩ nĩ gũcaria ũthiũ wa Ngai nĩ gũcaria Ngai na gũcaria Ngai ti kwa mũthenya ũmwe gũcaria Ngai tũkwenda tũmenye nĩ ũndũ wa o mũthenya na nĩgetha wacaria Ngai ũkamenyaga atĩ we nĩ ũramenya ũrĩa Ngai arenda tũtikae kũiganĩra nĩ kũrĩa tũracarĩtie Ngai ira na aroka tũgeciria tũgũtũra ira nĩ kũrĩ na gũcaria Ngai kwa ũmũthĩ nĩgetha atwĩre ũrĩa Ngai arenda gwĩka rĩngĩ ngoma na tũhenia tondũ nĩndĩrahoete Ngai na aranjigua rĩ ũmũthĩ to mũhaka hoe tondũ nĩngoretwo nũmĩrĩire Ngai rĩ to mũhaka ndindanĩre na maũndũ ma Ngai kana gacĩra karĩa Ngai agereire yũka gũgũteithia mũthenya ũmwe rĩ ũgeciria kau no kwarĩgeraga hĩndĩ ciothe Ngai witũ no agere njĩra yothe na no eke maũndũ mothe nĩgetha oke agũteithie okorwo nĩ mũkũririkana Daudi he hĩndĩ athire kũrũa mbara na makĩrwo meterere nginya rĩrĩa maraigua mbarathi igĩthiĩ kũrĩa metĩĩtagwo atĩ mbara ciĩtagwo atĩ ũrĩa cigĩtagwo mĩtĩ ĩyo makĩigua akĩrwo rĩrĩa mũrĩigua mbarathi igĩthiĩ mũrĩmenya nĩ hĩndĩ kwoguo Ngai no agere njĩra ĩrĩa no nginya ũkorwo we meciria maku nĩ ũmanyitithanĩtie na Ngai nĩgetha ũkamenyaga njĩra ĩrĩa Ngai arenda ũgere Ngai agakwĩraga tiga kũgera hau kwoguo tũtigae gũtuĩka nĩ twakwamire o iyo
Tabana ke no etohana ndi kana mundu wothe ciarirwo Kenya kwanyu ni kwari ndo ungiathira haica rege ngari matatu kana uyo riki haica ngari ya hata ukinya handu ethie kwane no ria muratwarire no gwe enjagira makiria ona goko ni kuthona hende ya snow wahata wecirio tware ngari snow-ini handu hayumire igathie kahata ya hata snow ora thiria na thie na mbere kumitwarithia no gwe iraruruma mundu wikunana no ecirie ngari yo ni guthie rathi no ngari iyo ikwamite o hau na niho ikarite Ngai witu arotuteithia ni toro naguo ndu ucio tungikwama thiini waguo ungituika ta muhianano ungituika ta nyokere yarirwo ni Ngai erire Mutha yambwo muti iguru ya gicango na nigetha mundu arumwo ni nyoka akarora nyoka iyo ya gicango na akahona na wandu mageciria nyoka iyo ni ta yatuika Ngai iki mageciria kumihoya ta Ngai yao Ngai witu arotuteithia ati ona kiria Ngai ahuthira tutikana kihoya Ngai ahuthira mundu gukurathima mwari ndukae kumuhoya tondu andu aingi ni twanagurwo mundu tondu ni akuhe kiria uma na thina nakio kana ni akuhe mbeca agatuika ari kororoga ukamwitika Ngai witu arotukania ona nginya muhunjia ukonaga tondu ni araheirwo kindu arahunjia arorete mundu ucio ngiona tarathukia githithi kana tata nenda uguo kwerwo ukona muhunjia agarurira kihunjio ni tondu ucio no umuheaga kana no muteithagia Ngai witu arotukura ati mundu ucio ni Ngai uramuhuthirite akuhe kiu arakuheire amen ati gutire mundu ungikuhe kindu atangiathwo ni Ngai na giakorwo ni giaku ndangiiga no nginyerwo ni Ngai arehere na koguo tutikanetikire kuiguithio guoya ni ngoma Ngai aratwira tumucarie na ni ekuoneka Ngai kiugo kia Ngai ni kiama na ciĩranĩro ciake ni na ameni thiini wa ibuku ria gucokerithia maathani kethome nigetha ndige gutinda ngitondoira uria haroiga gucokerithia maathani murango wa 4 murango wa 4 na muhari wa 29 niho tuguthoma murango wa 4 29 na riri mwekou mungikarongoria Jehova Ngai wanyu ni mumurongorie na ngoro yanyu yothe ona muoyo wanyu wothe ni mukamuona mwekuko koguo kombo-ini mungikarongoria Jehova Ngai wanyu ni mukamuona mumurongorie na ngoro yanyu yothe ni mukamuona na riu ri kiugo ati no riu ri nikio kiragwo na githungu kiugo but no riu ri mungigacaria Jehova Ngai wanyu na ngoro yanyu yothe ni mukamuona na kiuria giakwa ni atiriri we we waya gukorwo wi handu hau uikitio ni ngoma haguoya hako guoya waya gukorwo uri ukombo-ini wa guoya Mwathani aroiga atiriri mucaria na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe nawe ni ukumuona waya gukorwo we ha meciria-ini ma wagi ni kwaga wagite Jehova arakwira mucaria na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe nake ni gukuonekanira waya gukorwo ni hinya ukurite ukaigua nduri na hinya Ngai arakwira mucarie we hau kwaga-ini hinya kuu ri mucarie no riri ni ihoru winario ni kuigua totiganeirio o hau riri mucarie na Mwathani aroiga
ate ni ukumuona o haguri nie dio ihari ori ni wewe oe no ro haguri gayaro igo haguri ndugathame ni umwite ni gukuigua ndukae gucaria ngai ni undu wa maundu maria mena andu aria angi ni twanacaria ngai to ni twerwo ni andu ni twanerwo ni ngai uyu niguo wendo wa ngai iguru riaku mucarie kana wakora andu to mena kindu nayo gathi gucaria ngai nigetha ugie nakio ngai arenda mucarie haria we uri ndukae kumucaria ni undu wa maundu maria makurigiceirie no caria ngai o haguri mwathani arogocwo thiini wa ibuku ria Jakubu 4 na mwari wa 8 kiugo kia ngai kiroiga atiriri ati tukuhiririe Jehova nake ni egutukuhiriria ati tutherie moko maitu inyue ehia na tutherie ngoro citu inyue andu a mithiire iri ikana niguo mecinda bo maide nyai mukiugo kiroiga ati hau ona nduguthomete Jakubu 4 na kamwari ka 8 kethomerwo na gikuyu nigetha ndigwe ne atia hoiga Kuhiriria ngai nake ni gukuhiriria nake ni ekumukuhiriria ngai nake ni ekumukuhiriria inyue nithambei moko manyu inyue ehia na mutherie ngoro cianyu inyue andu a ngoro igiri andu a ngoro igiri kiu nikio kiugo kiria ngucaragia ate theriai moko thambiai moko manyu inyue ehia na mutherie ngoro cianyu inyue andu a ngoro igiri uguo ni kuuga atia ate ngoro igiri tukoragwo nacio kwina ngoro irakwira hoe ni ukuiguo kwina ngoro ingi irakwira thio gacaria ng'ani aguteithie kwina ngoro ingi irakwira ngai ni aiguaga ire ingi irakwira ngai ndaiguaga ugagikorwo na ngoro igiri na muini wa rwimbo akiina akiuga atiriri mwathani ni athuire andu othe a ngoro igiri ni athuire kugairwo ngoro uiru ndendaga kugairwo kabomu ni ngoro yaku yothe ni gwakene koguo akorwo ni ukwenda ngai umwende na ngoro yaku yothe na ndukae gutuika mundu wina ngoro igiri gucaria ngai na ngoro yothe ri ni kuuga atiriri ati uracaria uthio wa ngai no ti guoko kwa ngai uracaria tondu kainda kaingi tucaragia guoko kwa ngai niguo tuheo tucaragia ngai riria twina thina gucaria ngai riria twina thina ni atiri woi ngai ndaguthaitha he ngai ni urakiona uria thinire ni uranadie na mbia cia mwana cia bibi ugakira ngai tondu ni guoko gwake urenda kuona no ngai arenda gucaria ngai ni gucaria uthio wa ngai gucaria ngai ni kugia na wendo kana kwiririria kugia na meririria ma kumenya ngai makiri gucaria ngai ni gwitwiria ugatwiria ngoro yaku nigetha umenye uria mwitainwo na ngai nigetha umenye kana meciria maku na maundu maria ureka kana ni maringaine na wendo wa ngai kana ni marakenia ngai undu wa keri ni gwikirira kio maundu maria ureka makonie ngai maundu mothe ma ngai merwo ugekirira kio no kaga muhuthia undu uria ungi ni gucaria ugacaria kiugo kia ngai kiugite atia kiugo kia ngai kirakwira atia kiugo kia ngai kirakwira wiki atia ugeka uria kiugo kia ngai kiugite undu ucio ungi ni kuiguira kiugo kia ngai thuti ni ndui kana ni urakorwo na thuti ya kindu thuti ya kindu mundu ria twari Kenya ri twaiguaga ati mundu ayo ati no mataraita ni uria ena thuti ya nyama ingikahia koguo ri kiugo kia ngai ukaiguagira thuti kiugo kia ngai urorio ri kĩigua ri akoro ni ngwatanĩro ũkoria irakinya ri wina thuti ya kiugo kia ngai ugacoka ũndũ ũcio ũngĩ ri ni gũteng'erania na ũrĩa ngai akwĩra ngai akwĩra wĩke ndũgũthiĩ kahora ugateng'era ukarumirira ugakinyira uria ngai aroiga wĩke ngai ri
agetwira tumucarie ri ti kwihitha arehitha nigetha atuherithie no arenda tumuonia atiriri ni tumwendete na ni turamubatara amen tika ndio wathi kundu gakora ndukwendagwo ugathi kundu gatonya ukona na giti uraheo na manyiria ukona atiriri ona gacai ndungiheo kundu kuu no ungiaingira ukona uriendwo na hinya na ihenya no uraheo ha guikara no rapuorio kana ahagirirwo gacai ni kuonania kuu turendwo na koguo agirwo ni gwithara nake Ngai niendaga kumenya ni tumwendete Ngai niendaga kumenya ngoro citu ni cimwiririirie na nikio ona ni twamuonia ati ni turamwenda Ngai niwe urituheaga meririria ma kumwenda makiria ona ma kumucaria agatuhe meririria macio tondu ni wongehota gutuhe thiini wa ibuku ria Jeremia 24 na kamuhari ka 7 ibuku ria Jeremia 24 na kamuhari ka 7 kio kia Ngai kirauga atiriri ona ningi ndimahe ngoro ya gutuma mamenye ati ni nie Jehova na matuike andu akwa ona nie nduike Ngai wao ni gukorwo ni makagarurukira na ngoro ciao ciothe koguo ri Ngai wona wa mukuhiriria ri ona ni woya ikinya ria kumukuhiriria ri nake agakuhotithia ukagaruruka no kamwenda na ngoro yaku yothe mundu wetwa Daudi akihoya thiini wa ibuku ria maundu ma matuko ma tene 29 na kamwari ga 17 nginya 19 akiuga atiriri na hoyagira andu ake ati nigetha magi ahoyagira andu ake Ngai ati nigetha magie na kwiririria guthie na mbere kwiririria guthie na mbere maundu-ini maria Ngai mareka Ngai tuthome kiugo kiu thiini wa maundu ma matuko ma tene wa mbere maundu ma matuko ma tene wa mbere na murango wa 10 murango wa 29 na kamuhari ni ga 17 nginya 19 yo kia Ngai kiraugo kamuhari ga 17 nginya 19 ona ninge Ngai wakwa ri ni njui ati ni uturagia maundu ma ngoro ni utwiragia maundu ma andu ma ngoro cia andu na ugakenagira uthingu na ha uhoro wakwa ri ndwite indo ciothe na kwiyendera ndutete indo ciothe na kwiyendera ni undu wa werekereru wa ngoro yakwa ningi riu ri ndimukenu ni undu wa kwiyonera uhoro uyu wa ati andu aya aku meha marakurutira indo ciao na kwiyendera atiriri we Jehova Ngai wa maithe maitu Ibrahimu na Isaka na Israeli tuma ati andu undu uyu tureka uture uririkanagwo ni andu aku metarania-ini ma meciria ma ngoro ciao tene na tene na utume ati ngoro ciao iture irumite irorete hariwe onake Sulaimani muru wakwa umuhe ngoro nginyaniru nigetha amenyagirire mathani maku na matuiro maku macira ona irira cia watho waku na wakurumirirwo amarumagirire mothe ningi ake nyumba oyo ya unene iyo njigitheirie indo mwathani arogocwo Daudi mundu gwitwo Daudi akihoera andu aya riria abangite indo
cia gwaka nyũmba ya Ngai rĩrĩa erirwo nĩ Ngai atĩ we tiwe ũgaka nyũmba. Akĩrwo mũndũ ũrĩa ũgaka nyũmba nĩ mũriũ, akĩgũra indo ciothe na akĩigithie na agĩgĩta andũ, na andũ makĩrutĩra ũrĩa merutĩire na ngoro ciao ciothe. Na rĩu rĩrĩa onire ũguo nĩguo ahoire, na kwaria kũrĩa aririe oigire atĩ Ngai nĩ ageragia ngoro cia andũ na nĩgetha one ũthingu. Koguo Ngai nĩ ageragia ngoro cia andũ na maũndũ marĩa mareka nĩgetha Ngai one ũthingu. Na rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, Ngai no one ũthingu thĩinĩ waku? Angĩkũgeria rĩ, no one ũthingu kana nĩkĩ angĩona? Daudi nĩ amenyete atĩ no Ngai ũngĩhotithia andũ aya gũthiĩ na mbere na ũrĩa mambĩrĩirie. Ihoya rĩake rĩarĩ atĩrĩrĩ, atĩ kwĩrutĩra kũu merutĩire na kĩo kĩnene ũguo rĩ, kwĩrutĩra kũrongereria maũndũ macio rĩ, ngoro ciao ciendeire rĩ, atĩ ndeto icio no ituĩkire cia gũtũũra kana cia gũkinyanĩra angĩkorwo andũ aya nĩmekũroria maitho mao he Ngai nake Ngai amahotithia. Nĩ Ngai ũngĩmahotithia gũtũũra mamũcokereirie. Ona mũriũ rĩ, nĩ Ngai ũngĩmũhotithia nĩgetha ahote gũtũũra etigĩrĩte Ngai na arũmagĩrĩre maũndũ marĩa Ngai amwathĩte, na nĩgetha ahote gwaka nyũmba ya mahoya ĩrĩa Ngai athanĩte yakwo. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ rĩu ihinda rĩrĩ tũrathiĩ mahoya ma kwĩhinga kana tũhoete kana tũrathiĩ na mbere, Ngai witũ atũteithie. Nĩ ngwenda ciumia ici igĩrĩ ciatigara, ona tũkĩhoera maũndũ marĩa tũrĩheagwo oro mũthenya, ũrĩragĩre ngoro yaku, na nĩgetha twarĩkio na kũrĩkia kwĩhinga gũkũ mweri wa 2 na nginya Dithemba, ũgorwo ũndũ nĩ ũgũtuĩka wa kũrũma thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩ ũgũtuĩka ũndũ wa kũrũmĩrĩrwo thĩinĩ wa ngoro citũ. Meciria maitũ nĩ mekwĩrirĩria gwĩka maũndũ maya marĩa Ngai aratwĩra. Tũtikae kwĩhinga na gũkinya mweri wa 2 ningĩ gũtuĩke ningĩ nĩ twatuĩka andũ macoka kũhora o ta ũrĩa twatũũra. Ngai witũ atũteithie. Ũguo tũraigua twĩna hinya, ũguo tũraigua tũkuhĩrĩirie Ngai, ũguo tũraigua tũkĩhĩa nĩ kũhoya, Ngai arotũteithia gũtũũra ũguo. Tũkorwo nginya nĩ tũraigua nĩ twĩkĩrĩtwo wendo wa gũthoma kiugo kĩa Ngai o mũthenya, wa kũhoya atĩ nĩ ũndũ ũgũtuĩka nĩ taguo mũtũũrĩre witũ, nĩ watuĩka gĩcunjĩ kĩa mũtũũrĩre witũ. Ngai witũ aroheo ũgooci. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Filipi 2:13 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa? Atĩ Ngai nĩ Ngai nĩwe ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ. Thĩinĩ wa Filipi 4 Afilipi 4 na twambĩrĩrie kamwari ga 13 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake we ũrĩa ũheaga hinya. Ĩndĩ nĩ mwĩkĩre wa wega nĩ kũgwatanĩra na niĩ thĩinĩ wakwa. Na inyuĩ Afilipi nĩ mũĩ inyuene atĩ hĩndĩ ĩyo thomire kũrĩa gũtarĩ kuo. Sore ndarigwo nĩ ũrĩa kiugo kĩroiga, nĩ sore mũno. Nĩ nguĩte nĩ yugire Afilipi cigana 4 ciuma Afilipi 2. Sore. Nĩ gũkorwo Ngai nĩwe ũrutaga wĩra thĩinĩ wanyu, akamwendithagia maũndũ make, agagĩtũma mũmekage nĩ ũndũ wa ũrĩa endaga gũtugana. Koguo rĩ, Ngai nĩwe ũtũhotithagia maũndũ mothe marĩa twĩkaga. Nĩwe wĩna hinya. Na Paulo nĩguo athire na mbere akĩaria ũhoro wake, ona akiuga atĩrĩrĩ, nĩ mũkũririkana akiuga atĩ Paulo akĩhota gũtara atĩ maũndũ marĩa mothe ekaga nĩ tondũ nĩ kũmenya amenyete nĩ Ngai ũngĩmũhotithia. Arĩ na arĩa ithe witũ, kwenda gwaku kwa mwĩrĩ na thakame ũtingĩhota gũkũhotithia gwĩka wendi wa Ngai. No mũhaka Ngai akũhotithie. Na Ngai agũkũhotithia na njĩra ĩrĩkũ? No we mwenyewe wĩtĩkĩrire gũtwarana nake. Na rĩu rĩ, mũbango wa Ngai mũtũũrĩre waku nĩ ũrĩkũ? Kiugo thĩinĩ wa Jeremia 29 rĩ, kiu twendete mũno kamũhari ga 11,
kiroiga atiriri ati Ngai ni aratuhe muturire wena umithio ona kirigiriro kwoguo ri ucio ni Ngai na mubango mwega na ri gucaria Ngai na ngoro yaku yothe ri ni kwenda Ngai na kwiririria gwika wendo wa Ngai kwenda Ngai ri na ngoro yaku yothe ri wa mwenda na ngoro yaku yothe ri na meciria maku ri eguka kugarure nigetha ngoro yaku ituike uria we Ngai endaga na nikio Daudi aririe akiuga Ngai nyumbira ngoro etari na giko no Ngai ungihota gutumbira ngoro eno etari na giko na riu ri Ngai uyu arenda atiriri ukorwo na wendo wa kumwenda wendo utangingatika tuika ni uri wenda mundu utarakwenda ukamweringiriria na ndarakwenda mundu ukageria kumwika tundu twega nigetha akwende no ugakora mundu ucio ndarakwenda ukaigua uru guthiaga atia thutha wa ihinda inene ria gutura withinikagiriria he mundu ri mundu ni oragwo ni hinya no koigona ni ndatigana nawe ucio ni mundu no ta weciria uria Ngai ana kurumirira ta weciria uria Ngai ana gutindirira agikwiraga ni ngwendete agikwiraga mwana wakwa atiga gwika ni ngwendete Ngai witu araturumirira no ni gugukinya ihinda riria ritiga guturumirira ni undu ihinda ria muthia ni riakinya Ngai arogituteithia na nigetha ihinda riri turarumirirwo ni Ngai ihinda riri Ngai aratwira ni ngwendete tuthikiririe uhoro wa kwendwo ni Ngai na tumwende ona ithuĩ Ngai kiria aracuthiriria ri niwe onawe ri at least ukimwende tondu niwe wakwendire mbere akwendire utawe kindu gitangiendeka mwathani agocwo tutiariega ona tutiamenyaga ni aratwenda na riu tondu tumenyete hithori Ngai arakwenda umwende na ngoro yaku yothe umwende na meciria maku mothe umwende gukira indo iria ingi ciothe wendete ni tondu Ngai akwendete gukira indo ciothe Ngai agakwenda gukira indo iria ciothe ombire tondu indo iria ciothe ombire gutire kindu arutire murio wake wa mundu no mundu asa arutire undu uria ungi wa keri ukaiga Ngai ta kindu kia goro ukamenya wina Ngai ngoro-ini yaku uige ta kindu kia goro ni mugenene wa ni mundu wa gitio niona uria mundu wa gitio acerete uria guthiaga ati ugeragia nginya kuhata hatwa kona ta gutarathera mundu wa gitio Ngai nake arenda gitio kiu turesha ndue kana ni o gitio kana ni nako eko ni kirathira rimwe ati Ngai umuige umumenyereire ta kindu kia goro kana kindu kia bata utangithio kienana na ro uguo na riria wa muiga uguo ri nake Ngai arikumenyagirira agagutua muro wake wa wira kindu kia bata mwathani arogocwo watua Ngai wa bata nake ni egugutua mundu wa bata riu ri ta weciria uhoro wa Paulo thĩinĩ wa Filipi 3:7 nginya 11 Paulo akiuga atiriri ati we atarire indo ciothe hathara agitua maundu mothe tuhu na akimatua hathara ni undu wa mwathani Jesu ni undu mwathani Jesu we wiki agite indo icio ciothe na agicitua ni takataka nigetha egwatire mwathani na akiuga ni ndirenda kumenya mwathani o we wiki na hinya uria wamuriukirie kuma kuri aria ene uyu ngimenya hinya uria wariukirie mwathani kuma kuri aria ku no uturire Ngai ungimenya hinya wa mwathani uria wamuriukirie kuma kuri aria ku gutire nginya mirimo ingikuinaia ungimenya Ngai hinya uria wariukirie Jesu kuma kuri aria ku no umenye nginya mathina maria mothe ukoragwo namo Ngai ena hinya wa gukuninira o muthenya umwe Ngai ena hinya wa kumanina o ihinda rimwe ungimenya Ngai mwathani Jesu arogocwo thĩinĩ wa ibuku ngethi kurikia thĩinĩ wa ibuku ria Thaburi 14 na kamuhari ka 2 ati mwathani ni acothagiriria iguru agacothiriria ciana cia kirindi guku thi arore kana kwi mundu wina umenyo wa gucaria Ngai mwathani arogocwo uhoro wa umenyo wa gucaria Ngai andu aria matari athingu kiugo kiu kirauga atiriri ati andu acio ri matikoragwo mena umenyo wa gutua cira na kihoto no
arĩa macaragia Ngai acio nĩ mamenyaga maũndũ mothe. Rĩu-rĩ, andũ aya ti tondũ matiũĩ watho kana makamenya ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo, no tondũ nĩ maregete hinya ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo makaga kũwĩka, ũgaikorwo ona ũhoro wa ndeto iria ciothe mangĩenda gwĩka itirĩ thĩinĩ wao, ona matingĩhota gwĩka na matingĩhota kũgereka. No mwandĩki wa thaburi-rĩ, thĩinĩ wa 119 na kamwari ka 101 akiuga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ nĩ njũĩ maũndũ maingĩ na nĩ menyaga maũndũ maingĩ gũkĩra ona andũ arĩa marĩ atene. Nĩkĩ? Tondũ nĩ njigĩte kĩrĩra kĩa Jehova. Mwathani arogocwo. Ndũmenyaga maũndũ tondũ wa gũthoma mũno. Ndũmenyaga maũndũ nĩ tondũ wa kwanyu nĩ kwa genius kana waciarĩtwo mũrĩ andũ ogĩ mũno. Na ndũmenyaga maũndũ nĩ ũndũ wa kũrĩa umĩte. Ndũmenyaga maũndũ nĩ ũndũ wa kũrĩa ũciarĩtwo. No ũkũmenya maũndũ maya mothe nĩ ũndũ wa kũmenyerera kĩrĩra kĩa Jehova. Kũmenyerera kĩrĩra kĩa Jehova. Naguo mwaka ũyũ-rĩ, mĩconi ĩrĩa Ngai aratũhe-rĩ, nĩ ĩrĩa ĩrĩ ibuku rĩa Mathayo 6 na kamwari ka 33, atĩ cariai ũthamaki wa Ngai mbere, namo maũndũ maya mangĩ mothe nĩ marĩmũrũmagĩrĩra. Ngai arenda tũcarie ũthamaki wake mbere, namo maũndũ maya mangĩ mothe nĩ megũtũrũmĩrĩra. Ithuĩ tithĩ tũgũthiĩ gũcaria maũndũ, ithuĩ tithĩ tũrĩmarũmagĩrĩra. Ithuĩ nĩ thiĩ tũrĩcaragia Ngai na twacaria Ngai kĩu kĩ thĩinĩ wa Ngai tũgakĩĩgwatĩra. Akorwo nĩ ũtonga tũkawĩgwatĩra. Akorwo nĩ maũndũ marĩa mothe mekuo tũkamegwatĩra. Ngai witũ arogocwo. Na Mũgetanĩre mũthia nĩ tondũ ndĩrakĩona thaa citũ nĩ ithirire. No nĩ ngwenda kũmũhe kiugo mũgathome. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 17 26 nginya 27. Paulo agĩcoka kuma kĩambĩrĩria gĩa kũmbwo thĩ na igũrũ. Andũ arĩa othe manakorwo kuo moimire he mũndũ wetagwo Adamu. Na to kuma kũrĩ harĩ Adamu, Ngai arehire andũ aya na akĩmathondekera kũrĩa marĩikaraga na kũrĩa marĩtũũraga. Na nĩkĩo ngĩambĩrĩria njugire atĩrĩrĩ, atĩ ona rĩu kũmbwo ndĩ Mũgĩkũyũ na njaragie Gĩkũyũ-rĩ, Ngai nĩwe wanduire ũguo. Njiarwo gwa Gĩkũyũ na njikarage gwa Gĩkũyũ na njiarwo Kenya. Mũndũ wothe kũrĩa wĩyo-rĩ, Ngai nĩwe watũmire ũgaciarwo kuo. Koguo Ngai nĩ akũĩ, akamenya kũrĩa ũrĩ, akamenya maũndũ maku mothe, akamenya kũrĩa waciarĩirwo na akamenya kũrĩa ũratũũra. Koguo Ngai ũyũ-rĩ ũrakũmenya maũndũ maya mothe-rĩ, ndũkĩmũcarie tondũ ona rũciũ rwaku rũrĩ moko-inĩ make. Ũmũcarie tondũ nĩwe ũramenya rũciũ kũrĩa gũgatuĩka. Nĩwe ũramenya mĩhato ĩrĩa ngome gũkũhatĩkĩte nayo na agakũhatũra. Ndũrĩ wamenya ona ini mĩtino igana ngoma angĩendire ĩkorwo yũke ĩgũkore we. No Ngai agakũrigĩrĩria ona ndũnamenya we. Rĩrĩa ũkomete-rĩ, ũngĩmenyire atĩa kana kwĩ maũndũ mangĩũka na magũkorere na wage gũũkĩra. Koguo Ngai ũyũ-rĩ oĩ maũndũ maku mothe, nĩkĩo arenda ũmũcarie nĩgetha ũgĩe na ũgĩ thĩinĩ wake nĩgetha akũhithũragĩrie. Ngai witũ aroheo ũgooci. Andũ arĩa mũndũ ũtarĩ na ũmenyo wa Ngai-rĩ, ũcũthagĩrĩria andũ ũkarigwo atĩ ĩ nake oka nĩ eka ũrimũ-ĩ, ndekũmenyaga ona mũborithi nĩ ekũmuona kana eka ũguo nĩ. No nĩ tondũ ũgĩ ũcio naguo ndũramũtwara hau. No we wĩ mũndũ wa Ngai nĩ ũhetwo ũgĩ ũngĩ wa mwanya, atĩ ona maũndũ marĩa ũrĩkaga maũndũ megũkũrehera umithio na mategũkũrehera. Ngai witũ agocwo na Ngai amũrathime. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho ona twakũrathima, nĩ twoiga nĩ wega we mũthingu ona wa kwĩhokeka, we wa gũtũũra na wa gũtĩĩo na wa gũtũũra tene na tene. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ mũngĩ hangĩ tũngĩhitha tiga harĩ we. Mwathani, nĩ thengio nĩ kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, gĩtũteithie no tũmenyithie gũgũcaria ũthiũ waku Ngai, na gũcaria ũrĩa wothe ũrenda twĩke na tũgekaga ũrĩa ũrenda twĩke. Mwathani, tũtikae kũbangaga mĩbango wĩ nja itũ, Ngai witũ tũgacoka
gwita ucio rathime no maundu maria mothe turikaga maria twambaniriirie nawe na maria twathite rogatwira no twike uguo na tukamenya ni ugututongoria nginya maundu macio mothe makinye muthia ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirokumio ni ndahoera andu aku Ngai ni ndamarathima thiini wa ritwa ria Jesu makiumagarania nao ona magicoka cokanagia nao ndamarathima maciari-ini wao ndamarathima indo-ini ciao ndamarathima mihuko-ini yao na ndaigona kungikagia na ng'aragu aya matikahuta kungikagia na thina wa bururi aya matikahubanirio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi twagucokeria ngatho na twakurathima gituhe kiumia kingi kiega no tureithie no tumenyerere ni undu twahoya uguo o ritwa-ini ria Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu twahana twacokia ngatho na riu wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩra Roho Mũtheru irogia na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene amen.